mwanake ucio ni okire agitaimana na ithuĩ kũrĩ na mairia nginya agitaimana na my brother akĩmũgũthĩra haha na rũbatũro nĩ kwendagio ngũ ici cia gwatũrangwo nĩ ũndũ wa kũruga njohi. Agĩcemania na mwanake watuĩkĩte mũjeshi mathomaga nake, na mwanake ũcio marĩ ndũgũ mũno. Akĩmũria Kĩnyanjui, nĩkĩ ũreka gũkũ? Akĩmwĩra ĩhĩ no gũceracera, na tamba ũikare haha ũnjĩre kuma twatigana rĩ wathire atĩa na wĩkaga atĩa. Ona arĩa mauma nao magĩkoma, agĩkora mwanake ũrĩa akĩmũhũra rithathi ya nda, mara nĩmo maitĩkire thĩ. Nĩ ngatho mũno mwĩroreri nĩ gũtwenda, nĩ tondũ ũkĩrĩ haha tabarĩra-inĩ citũ. Gũcokeria ngatho mũno nĩ kwenda Njahu Galaxies. Gũkũ nĩkuo tugaga mũndũ okaga akeitũrũra, ũkeyaria andũ atungatĩri na andũ a wendi mwega magatuĩka kĩrathimo kũrĩ we. Andũ aingĩ nĩ arĩa mokaga gũkũ ngoro ihinyĩrĩrĩkĩte mũno, manauma gũkũ mahonete, ona amwe manauma mokĩte matarĩ na gĩa kũrĩa na bakauma na gĩa kũrĩa kĩroho ona kĩmwĩrĩ. Na nĩ tũkwenda gũcokeria ngatho mũno andũ arĩa manakorwo marĩa ũteithio ona kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ, gũtũrathima, gũtũhe indo. Thengiũ mũno nĩ arĩa merega kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ, twĩrega gũcerera kũrĩa kwa IDPs, mũgĩtũhe mĩtu, nginya amwe matũheaga itũngũrũ, magatũhe maria, maũndũ mau mothe waneka, Ngai akũrathimage. Ĩyo nĩ tabarĩra njega mũno ya ritho rĩa tha. Ngai arokũrathima mũno. Njokerie ngatho arĩa othe nao mahucĩkĩte thĩinĩ wa ũgacĩrithia wa Njahu Galaxies. Tũrathiĩ kwambĩrĩria na ũmũthĩ tũkĩna mũgeni ũrĩa tũcereire gĩikaro gĩkĩ na okĩte na njĩra ya kwĩitũrũra, eyarie tũmũthikĩrĩirie. Wĩtĩkire kũmwandĩkĩra o haha thĩinĩ wa comment section. No ũndũ ũrĩa ũngĩka mwega mũno nĩ gwĩtĩkĩra gũshare thenema ĩno, tondũ andũ aingĩ nĩ mokaga gũkũ makĩenda ũteithio. Ona waga ũteithio we, gũshare nĩ ũhũthũ mũno. You just hihinya kanyamũ karĩa ga gũshare, copy that link ũmĩpost thĩinĩ wa WhatsApp yaku kana thĩinĩ wa Facebook, kana oro harĩa hothe ũngĩshare na gũtũmĩra andũ aigana ũna thĩinĩ wa group cia WhatsApp iria wĩnacio. Weka ũguo Ngai nĩ egũkũrathima. Namba itũ ya thimũ nĩ 0704 774 774 0704 774 ũngĩenda gũtũcerera gũkũ kwa Njahu Galaxies. Nĩ tũracoka thutha wa ihinda rĩtarĩ kũraya na mũgeni witũ. Thengiũ nĩ twacokereria mwĩrorei na karibu sana. Mũgeni witũ arĩ haha. Ũhoro waku? Kwega. Nĩ ũgeithanagia ũguo na moko? Nĩ ngeithanagia na moko. Karibu sana. Asante sana. Ona we nĩ watũcerera? Ona niĩ nĩ ndamũcerera. Nĩ ngatho mũno na karibu. Gũkũ nĩkuo mũndũ okaga wĩyarie ũrĩa wothe ũkwenda. Gũkũ tũthikagĩrĩria mũndũ biũ na tũtirĩ oiki oya ũrona gũkũ. Kwĩna andũ angĩ makwĩroreire harĩa thĩinĩ wa kamera na nĩo aingĩ. Andũ acio nĩ megũcoka marie thĩinĩ wa mĩtambo makũmĩrĩrie. Korwo nĩ ũndũ ũkwenda kũmĩrĩrio tũtiũĩ woka kuga atĩa, na korwo nĩ ũndũ wa gũcokeria Ngai ngatho hamwe nawe no megũcokia ngatho. Rĩu karibu sana. Asante sana. Ũkwamba kwambĩrĩria na marĩtwa maku mbere biũ tũgeithie. Watwĩra marĩtwa maku rĩu ũcoke ũrore kamera ũmageithie. Kamera yaku rĩ no ũrore ĩno. Nĩ ndamũgeithia mũno eroreri a TV ĩno ya Njerũ Thĩga, na makĩria mũno ngiuga ndĩ mũhonoku. Jesu nĩ mwathani, tondũ tiga nĩ Ngai harĩa mũndũ akinyĩte ndangĩkinyĩte. No nĩ ũndũ wa mwathani nĩkĩo nĩ hotete gũka haha ngĩenda kwĩitũrũra na nĩgetha njigue ta ngũhũthĩrwo. Nĩ tondũ kaba kĩronda gĩa kũgũrũ kĩonagwo nĩ mũndũ agoka agakũhura. No kĩronda kĩa ngoro
gĩtionagwo nĩ mũndũ, na nĩkĩo njũkĩte kwĩitũrũra na nĩgetha njigue ta ngũhũthĩrwo. Wa mbere nĩ ngũcokia ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa gũka gũkũ na ihinda rĩrĩa ndĩrendire gũcaria andũ aya na ndĩramona na maranjĩtĩka na ndĩraheo nafasi ya gũka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, ũguo Ngai arogocwo. Niĩ ndĩ mũhiku na ndĩna ciana 2 cianake iria ũmũthĩ citũmĩte mũno ona njigue ta ngwenda gũka kwĩitũrũra. Nĩ tondũ nĩhikĩte mĩciĩ 2, ngahika mũciĩ wa mbere na ngahika mũciĩ wa kerĩ, na ndahikĩte Kiambu mũciĩ wa mbere. Tamba ũcokie rĩrĩ, no uga marĩtwa maku? Anga ndinauga. Marĩtwa maku. Tagweta marĩtwa maku. Njĩtagwo Jennifer Wanjirũ. Aha. Wa Kĩnyanjui. Haya, mũciĩ nĩkũ? Mũciĩ ithaa rĩrĩ kũrĩa njikaraga nĩ Gaturi. Haya, gũciarĩrwo no gũciarwo kũrĩa njiarĩirwo Kamacharia. Nĩ Mũrang'a, Mathioya, kũndũ gwĩtagwo Kairi. Kamacharia, Kairi. Rĩu kwambĩrĩria rũgano rũu nginya rĩrĩa wahikire o nĩgetha ũthiĩ ũtũtwarĩte, mũkũrerwo atĩa kana mũciĩ kwahanaga atĩa? Mũciĩ kwarĩ na mathĩna maingĩ mũno nĩ tondũ ona ta rĩmwe ngiraga ngauga thĩna ndũngĩgiria mwana akũre. Ona ũngĩrera mwana na thĩna ũigana atĩa ndangĩaga gũkũra, nĩ tondũ mami witũ akuĩte tũrĩ anini biũ, agĩtũtiga tũrĩ ciana 5 na nĩ twakũrire. Na baba witũ ndahikanirie, nĩ atũrerire na mathĩna maingĩ mũno o nginya ndagĩka ya mũico, na tũgĩtuĩka andũ agima na niĩ ndiathomire, anake nĩo mathomire, tondũ niĩ ndarĩ wa gatatũ na ndarĩ mũirĩtu. Ũguo hĩndĩ ĩyo nĩguo kahũa karĩ fashion, nĩ niĩ ndarugagĩra atui a kahũa arĩa maroka gũtua kahũa. Ũguo thukuru, nĩ ndaingĩrire thukuru, no gũthoma gwa thukuru ndathomaga hihi mweri maita 3, gũthiĩte maita maingĩ, tondũ thikũ nyingĩ nĩ iria tũratua kahũa na twatwaraga kahũa ithĩi 2, nĩ tondũ kahũa hĩndĩ ĩyo nĩ gathiagĩrwo wĩra. Ũguo niĩ nĩ ndĩthiaga wĩra gĩthĩi-inĩ kĩmwe, nake baba agathiĩ wĩra gĩthĩi-inĩ gĩkĩ kĩngĩ. Ũguo ngĩruta wĩra ũcio, ngĩruta na nginya ndagĩka ya mũico gĩthomo gĩkĩaga, ndiathomire, no anake nĩ mathomire. Na thutha wa gũikara mũciĩ ngĩnogio nĩ mũciĩ, tondũ baba njĩraga mbeca ciaheanwo cia kahũa nĩ ngagũtwara kothi, o mbeca ciaheanwo cia kahũa nĩ ngagũtwara kothi. Na ndagĩka ya mũico no ndĩrakĩgimara, ngĩkĩona gũtirĩ kothi, ngatwarwo. Ngĩra baba rĩu niĩ ndĩrona nginya rĩrĩa ngahika ndikahota kũrĩmĩria ciana ciakwa, nĩ tondũ ciana ciakwa cikangora itarĩ na hinya, nĩ ũrĩa ngũrutĩire wĩra na ndũrĩ ũndũ ũrandeithia, na ndũrandwara kothi na ndũnathomithia. Ũguo ngũtũra na thĩna. Ũguo nĩ ngũra mũciĩ, ndigũtua kahũa rĩngĩ. Ngĩmwĩra ndingĩgatua rĩngĩ na ndigũgatua. Akĩnjĩra rĩu ũkũndũ ũkenda gũthiĩ. Sister cia mami witũ ciaikaraga haha KU na kũrĩa Rũgito-inĩ gĩcagi kĩrĩa gĩtagwo Kamae. Na Ndora nĩkuo ndathire kũu Kamae.
na ngĩkĩambĩrĩria gũgĩikara o kũu na ciana cia tata witũ atatũ maikaraga kũu. Ũguo ngĩambĩrĩria gũgĩikara nao kũu, na gĩcagi kĩu gĩtiarĩ na mĩtugo mĩega ona hanini. Kĩendagio cang'aa, njohi, tũrabu tũingĩ, wakoraga mũndũ ena tũrabu nyũmba rĩu ta rĩu kũu gwa tata kwendagio njohi ya mũratina. Ũguo niĩ ndahanire tondũ nĩ niĩ nyumĩte thĩna-inĩ, nĩ niĩ ndiendagia hwaĩ-inĩ. No ũririkane kwarĩ mwaka ta ũrĩkũ? Kwarĩ kĩndũ 80. Kwarĩ 80. Okay. Kwarĩ kĩndũ 78 hau. Na ngĩikara kuo mũno. Gĩcagi kĩa Kamae nĩ mũmbũrwo hĩndĩ ĩyo mũtiarĩega mĩaka ĩyo? Kĩarĩ gĩcagi gĩcacu gĩthongomanu na tũmawaganu tuothe twarĩ gĩcagi kĩu gĩa Kamae. Na ngĩgĩikara gĩcagi kĩu na andũ nĩ marĩmaga kuo, nĩ marĩmaga mũno, na tata arĩ na mĩgũnda mĩnene mũno. Twagethaga irio na tũkaiga ikũmbĩ. Tata ũyũ nĩ wa? Nĩ a nyina ũmwe na mami. Ũguo ngĩgĩikara kuo na ngĩhana rĩu ta ndakĩgimarĩra oro kuo, na ndahana ta ndakĩgimarĩra oro kuo nĩ ndahikirio nĩ mũthuri wa mbere, ona ndioĩ bata wa kũhika nĩ kuuga atĩa. Nake mwanake ũcio aciari ake maikaraga oro kũu gĩcagi kĩu gĩa Kamae. Na rĩrĩa maikaraga gĩcagi kĩu, nake aumĩte Mombasa, arutaga wĩra Mombasa. No rĩu to moka gwĩ tũrabu tũtũ twa mĩciĩ-inĩ no maragĩũka, ngĩgĩkora kairĩtu kega kaumĩte na gĩcagi-inĩ na ngĩhi. Wĩna mĩaka igana? Ndahika ndĩna mĩaka kĩndũ 17. Ndahikire ndĩna mĩaka 17. Wahika nĩkĩ, kana nĩ kũhikwo andũ mahirwo ihu nĩ mahikaga? Aca. Ona nĩ ndaninire mĩaka 2 itarĩ nda. Okay. Tondũ ndacokire gũciara 83. Okay. Ũguo ona nĩ ndaikarire itarĩ. Na thutha ũcio nĩ twacokire tũikaranga na ndagĩa mwana na hingia ta mĩeri 8 tũgĩtigana na mwanake ũcio. Na twatiganĩire o gĩcagi kĩu tondũ nake nĩ aingĩrĩire kũnyua macohi mũno. Aciari ake marĩ aciari agoro, mami wao arĩ mwega mũno. Na tondũ mami wao nĩ anyendete mũno, nĩ ũrona rĩu nĩ mũndũ umanĩte na gĩcagi-inĩ, ndakĩrĩ na mĩtugo ĩyo mĩingĩ na ya gũkũ gĩcagi gĩkĩ. Rĩu mĩtugo ĩrĩa ĩ gũkũ gĩcagi-inĩ gĩkĩ ndikĩrĩ nayo tondũ nyumĩte gĩcagi-inĩ na ndereirwo gĩcagi. Na ndereirwo gĩcagi-inĩ. Rĩu rĩrĩa ona mami wao anyendete ũguo, mwanake ũcio akĩingĩrĩra njohi mũno, na mũthenya ũmwe akĩenda kwĩyũraga kũhaica gĩthitima. Yani gwĩ thitima ici cihĩtũkĩire kũu cia cuma cituĩkaga ithiĩte Uganda. Na akĩhaica gĩthitima igũrũ, no ndakuire. Nĩ ekũrũga? Ndakuire tondũ citiarĩ na mwaki. Endaga gũthiĩ ahutie? Endaga kwĩyũraga, nĩ ahaicĩte, ona arutirwo nĩ anake arĩa angĩ. Na ngĩona o kũu mũciĩ ũcio nĩ kwarĩ mwanake weyũragĩte o kũhaica gĩthitima ta kĩu, na ngĩigua ndikwenda maica macio na ndikwenda maica macio. Na my brother tondũ nĩ akoretwo agĩikara gĩcagi kĩu akĩnjĩra tigana na ngũgĩ nĩ tondũ nĩ agagũtiga na thĩna mũingĩ. Ũngĩgĩa ciana 2 ũgatigwo na thĩna mũingĩ na ũrĩ o mũndũ mũnini. Na nĩ anyuire mũno na tũgĩtigana. Rĩrĩa ndaumire kuo na ndamũtiga, nĩ ndaheirwo nyũmba nĩ my brother, akĩhana rĩu tamba kũnjeherera nyũmba, agĩthiĩ kũrĩ anake angĩ nyambe njikare kũu na mwana wakwa hote kwĩbanga, na akĩnjeherera. Rĩrĩa njehereire, mwanake ũcio nĩ okire agĩtaimana na ithuĩ kũrĩ na mairia, nginya agĩtaimana na my brother akĩmũgũthĩra haha na rũbatũro. Nĩ kwendagio ngũ ici cia gwatũrangwo nĩ ũndũ wa kũruga njohi. Akĩmũgũtha na rũbatũro na my brother akĩgwa. Rĩu naniĩ ngĩenderea na kuga mbu. Na my brother ona nĩ aingĩtie thari na agethiĩra kahinda.
no kwa Ngai mwega andu no magiukire na tukimuteng'eria Kiambu na thutha ucio na kuhurwo mbica na guthondekwo ni ahonire no uyu nake ni orire na riria orire ona tutioi kuria athire ona twandikithia tutioi kuria athire ni ikarire muno tutari tuonana to twacokire kuonana njikarite miaka mingi muno niguo ndacokire kumuona na my brother ni acokire agicoka gicagi no nie na nie ngiciria ndigucoka gicagi ni tondu wa thina uria ndahetukire nguikara kundu kuriku uguo na ni ndacokire ongira gicaria kanyumba ngira tata he gitanda tondu kuu tumawira twakirira ithi muno no gukigura njohi kibuyu wambiririe guthima na ngikiambiriria guthima njohi riu ndiri ithimiro ria njohi mwana ucio wakwa akihingia miaka 2 niguo o mwana ki uyu ungi wacokire kuhikia ahikirie okire riu okaga na kiari mugeni gicagi kiu na ndanyuaga cang'a no tondu company ria nayo ni nyuaga ri amarehaga kumagurira riu ari irehero ria kumagurira uguo ri agikiona ona kairitu gaka ri tokoru ona okoro karakiendio cang'a itondu riu iyo ndiari biacara ya kuoneka njuru gicagi kiu tondu wari undu wa kawaida na tugitura tugikara twi ndugu kwa ihinda na ngihana riu tuhana ta turaikara oro hamwe na tata witu riria amenyire turaikara hamwe na mwanake ucio niarakarire muno na riria arakarire uguo ri okire atumire kairitu gake turi twiri ithaa ria hakuhi thaa 8 cia utuku akimera thii mwire Wanjiru ndauga munengere gitanda ndina bata nakio na ni utuku nona riu na tukiuma toro riu no gitanda mugukiuma murute gitanda giki uraigua ni gitanda ri ni hitanda iria cia thibiringi cia tene cigigathira thibiringi gikohwo na mihindo gigoka kiohetwo na mihindo guku tumarimaini uguo riu kiu nikio gitanda na nikio gitanda kiria gioka kugirwo thaa 7 cia utuku na ithue tugigiukira na ngikineana gitanda nake mwanake uyu ri ari na gitanda gwake nake ahetwo ni mwari wa nyina akinjira ona tutigukoma thi ke tukue mwana tugire gitanda ona tukugira hindi yo tuko tondu riu nuona nyumba eno ni ya wira no iria yake ndiri na wira irarutirwo tukigira gitanda twagira gitanda o thutha wa thiku 3-4 ri nake sister yake ri niwe wamuhete gitanda nake ri aigua twi ndugu ri nake agiuka akigira gitanda o utuku kamwana kia kumenwa ate agita na kiuga atirire nderwo ni Ithabui Kinyanjui ukioka ndutire gitanda akimwira ona kihaha ni uguthie nakio tugiukira akiruta gitanda uguo tukirekia mukondorothi akiruta gitanda akimunengera muthenya uyu ungiri ni athire na githima gitanda Kahawa West athima gitanda Kahawa West ri tukirana tondu andu aya riu ni matugia na ni monania matire na bata na ithue ni tao makwendanaga na ni ithue tukiendanite riu tutiguikara guku ri ona matire tuonaga riu tutiguikara guku ringi tugithama kuma kuu gitanda kiarika uguo tutiarehire Kamae twathamire kuma kuu tugithie Kiamumbi hindi yo ni kahua kari kuo kwari macamba ma kahua gutiakitwo no ciane ciambiriirie kugaywo na hagakorwo o hau njira-ini ri he mundu waka tunyumba twa maturamu hakuhi bara-ini riu ugithi Kahawa West he mundu wakite riu tunyumba twa maturamu no riu camba iri okuo na kuri andu marathie makite na camba iri okuo na kuu nakuo wira wa kuruga njohi ni mwega muno riu kuu kwanja ndiri thimaga
tondu niguo Ndondora yakagwo hindi iyo. Uguo Njaruo ciothe cia Ndondora ciagiraga njohi hau igatwara Ndondora guthie kwendia na Ngira, riu kwendia na wholesale. Riu ndiriendagia na wholesale, ndiriendagia na retail. Kuria ndiriendagia na retail, riu guku ndiriendagia na wholesale, tondu riu Njaruo ni hindi Ndondora yakagwo. Uguo hau ni hari na demand muno, tondu ni bara-ini kiria Njaruo guka kugira kugira njohi. Na ngiruta wira ucio ihinda inene muno wa kwendia njohi. Twi ndugu muno na muthuri wakwa. Twari ndugu muno iria itarionekana. Na thutha ucio agikorwo nake akihikia endagia mikwa ya kaseti. Na mikwa ya kaseti ri hindi iyo ni waruta rwimbo rwaku rwerwo uguo ri, na nduri urarwikira kaseti-ini ri, ni makoragwo mambiriirie kwendia. Tondu ni mari na ugi wa gukorwo twari na kaseti ya mirango iri ya kudambira haha. Uguo no atinde muthenya mugima rwimbo araiguire hwai radio-ini nginya ruriingira haha, ruriambiriria kuhurwo radio-ini nigetha ruingire kaseti-ini ino empty. Rwaingira haha ri, githe ti rweru biu na gutire rungi ruiguikite. Uguo akugura kaseti ingi nyingi. Kwari muhindi wakoragwo tauni waigite supermarket iria cietagwo Macro supermarket. Ucio nowe wari na machine ya kudamba nyimbo icio nigetha rume rwi stereo. Uguo niwe wamarutagira wira uriku. Nyimbo ici ingi ciothe ahota gwikira kaseti ta 50 kana ta 100 no rwimbo ruru rweru niruo rukwambirira. Ruru urarutire ira no uraheana ruhurwo radio-ini niruo rukwambirira haha. Mararuta ku githe rutihurirwo radio-ini, githe rukihurwo radio-ini tutire na kaseti ya kudamba. Githe ndagikirite mukwa mte haha ukuoya rwimbo ruu ruke haha. Riu ruru niruo muhindi ucio agatwarirwo nigetha amudambire na rume rwi stereo ruke acibangite. Stereo ni kuga atia? Ruke rwi rutheru, yani na mugambo waku biu we uruhurite we uruinite. Inona riu ndaiguaga makiuga rukorwo rwi stereo. Uguo riu nyimbo icio rwimbo rwaku ruoka haha mbere ri, na ni rweru ri, no amenya ni rukwendithia kaseti ici ingi muno. Ni rukwendithia kaseti ici ingi muno tondu na ici ingi ri no nyimbo marekira marathi gwikirirwo. Uguo akorwo arathiururukia kaseti icio kuma Masaku na kuria kungi ndui ona matiakirihaga ngari. Ni kuingira ukiendagia ukorwo urathie Ruiru ugathie ukendia Ruiru ningi ukaingira ngari iyo ingi ugacoka nayo. Ni endagia kaseti nyingi muno ni inukaga na mbia. Ni endagia wega biu hindi iyo mikwa ya pesa nya nyimbo ciene. No ni manyitagwo muno na gutiari thimu. Riu hindi iyo menya gutiari thimu na ni manyitagwo muno. No riu ihinda ritu tukihika ni riari na andu ehokeku muno matari akwenda kurara nja. Uguo umwagite secondary umuonaga ni wamenya hekau no amenya heka undu. Wauga uguo niki ati andu ehokeku matararaga nja? Matiari araria nja uguo tondu ndiraririkana wega atiriri gutiari thimu na ni ndamenyaga nyitwo. Tweciragiria arara kwa muhiki. Asa ndathiaga kwi mundu uria njui makuhaniriirie muno kana mathiaga wira nake. Ngamuria na Wamatu ndanainuka hwai ni kwanja ona ndingihagira cai tathiete. Ndanainuka hwai na riu ri nikio ndaroka tene nigetha unjire muratiganire mwena uriku. Ehe turatiganire aranjira athie na Ruiru. Uguo ngienda kumucaria no umucariirie riu. Ndoka riu ndirie na undu ungi ngwika no nguo nguharukia. Ndore ya Ruiru borithi. Ndathie ndandikithia ri ndui no gwitirwo. Anake akamaka muno akanjuria na wamenya atia ndi guku.
ngamwĩra rĩngĩ ndokire kwa Risk, ndamũria anjĩra Risk anjĩra mũratiganĩrĩire we wathiĩ na Rũirũ nona rĩu makĩrĩ ehokeku tondũ gũtiarĩ thimũ na nĩwamenya mũndũ ũcio tondũ ndanainũka nĩ ũkũroka kũmũcaria tondũ ndarĩ handũ arakwĩrĩte nĩ arathiĩ na wathiĩ ũgakĩmũkora kuo agagĩkwĩra rĩu rĩ ũteng'ere ũgakĩroka kuma rũcinĩ rwa tene na ũkĩoge wega ũthiĩ harĩa he mũhĩndĩ ũrĩa ũmwĩre nĩ ndĩranyitĩirwo Rũirũ na ngakinyio igoti-inĩ rũciũ Kĩambu matuagĩrwo 3,000 ũguo akũnengere mbeca ũgoka kũnduta ngakĩroka kwĩ mũhĩndĩ rũcinĩ rwa tene ngakĩmwĩra ndatũmwo nĩ Kĩnyanjui anjĩra Rũirũ aranyitĩirwo Rũirũ ũnengere mbeca ngathiĩ gũkĩmũruta agakĩnjũria pesa ngapi ngakĩmwĩra rĩu rĩ akĩhe 3,500 nĩgetha ngĩone tigiti wa gũthiĩ Kĩambu ngagĩthiĩ ngakĩmũruta ũguo nĩguo twarutanaga ũguo gũtiamakanagio na nyitwo tondũ mbeca nĩ agĩthũkũmĩte nyingĩ 3,000 ti ũndũ mbeca nacio thĩna kũnyitwo matiarĩ thĩna na ũcio ndwarĩ ũndũ mũnene wa kũnyitwo atĩ tondũ nĩekire atĩ nĩarendia mĩkwa na akĩendia mĩkwa ĩyo ihinda iraihu na still magĩkorwo rĩu ningĩ nĩ mambĩrĩria kũnyitwo makĩria rĩrĩa mambĩrĩirie kũnyitwo makĩria rĩ arĩ o mĩthiangĩrĩ ũguo agĩthiĩ Soweto ndĩkĩrĩ o hau hakuhĩ na Kamae ndĩkĩrĩ o haha barracks athiĩte o ũguo Soweto ningĩ agĩcemania na mwanake mathomaga nake mũthuri wakwa nĩ arĩ mũthomu mũno na thomete gĩthomo kĩa nginya form 6 na agĩcemania na mwanake watuĩkĩte mũjeshi mathomaga nake na mwanake ũcio marĩ ndũgũ mũno akĩmũria Kĩnyanjui nĩkĩ ũreka gũkũ akĩmwĩra ĩhĩ no gũceracera na tamba ũikare haha ũnjĩre kuma twatigana rĩ wathire atĩa na wĩkaga atĩa agĩkĩmũtarĩria we arendagia mĩkwa ĩyo yarĩ na mbia mũno gũkĩra nginya kwandĩkwo agĩkĩmwĩra we arendagia mĩkwa ĩyo na ũrĩa rĩu kũnyitanĩtwo na rĩu ndarĩ wĩra akĩmwĩra Kĩnyanjui ngĩririkana nĩwe wanyonagia mathabu twĩ thukuru ndingĩenda kũigua wĩna thĩna teka ũguo ĩ ndĩna rori yakwa ndĩragũrĩte haha na rori ĩyo yakwa ndagũrĩte rĩu ona ndĩrĩ na kĩndũ ĩrandehera caria ndereba ngũhe rori ĩrĩa free ũthiĩ nayo ũgathũkũmage nayo niĩ kũrĩa Chang'a no ndugaga agĩkĩheo ngari na agĩkĩrwo agakĩrokera athiĩ na ndereba na agĩthiĩ na ndereba na akĩheo ngari na akĩheo indo ciothe cia ngari ĩyo mwanake ũcio arĩ mũjeshi o hau kahũa na nĩmagĩte mbeca hĩndĩ ya itetu githĩ tiguo kwarĩ na kĩrĩa kwarĩ na gacagaca Kenya nĩagĩte tũbeca rĩu kuma hĩndĩ ĩyo ũguo akĩmũhe rori ĩyo na akĩmwĩra athiĩ agĩthũkũmage nayo na rori ĩyo yoka nayo ĩgĩkorwo ĩhana o ya Nuks tetarĩ na maũndũ mega yathũkũma ũmũthĩ rũciũ nĩ yathũka na ĩkĩhana rĩu niĩ ona ndaruta wĩra ndirĩ kĩndũ ndĩrararia nĩ ũndũ wayo mbeca ciaku cia Chang'a irarĩo nĩ rori na ndagĩka ya mũico rori ĩyo yacokire gũthiĩ kuĩte mahiga ĩkĩgũtha mburoti ene Gĩthũrai ya 45 yagũtha mburoti ene ndereba akĩũra agĩtiga ngari ithĩ ngari ndĩakĩnyitwo ngari yanyitwo ndĩatwarwo gathara-inĩ ngari ĩgĩtwarwo gathara-inĩ yatwarwo gathara-inĩ rĩ nĩguo rĩu agire otherwise rĩu ona nĩ hanire ta tũharirie handũ ha gũikara wega nĩ gũikara rĩu tũraikara ũru na rĩu rori ĩkĩamba gũikara kũu arĩ o riumagarĩro ningĩ rĩ agĩũka kama yaumĩte Mathare na Mathare nĩ kwarĩ na mũndũ marĩ youth ya Mathare ũguo nĩ oyaine na nginya ona mũnene wa youth kũu Mathare wetagwo Kamiri na rĩrĩa macemanirie rĩ
magikiaria akihe Kamiri karugano kau na akimwira uria ngari iranyitirwo riu ona ndatindanagira nayo na ndathiaga gathara-ini gutindanira nayo tondu riu ri ndari na mbeca cia guthie gwika atia kumiruta. Mwanake uria nake akimwira atiriri munene wa gathara-ini ri twathomaga kirathi kimwe nake na twi ndugu muno Kinyanjui ithie tuthie oro riu. Makiumagara o gathara-ini na nima mwanake makiona na ucieci uria wari kuo matikioeine na agikimuhe karugano ka rori iriku agikimwira riu ri ngari ino ona ndetikira muthie nayo ri no igacokio haha tondu cira wayo nduthira riu ri no mwaririe muiguithanie atiriri ati ngari ino ndetikira erutwo ri ngwitikira erutwo muthiite mugacaria akorwo ni agurie indo iria ciothe ciena ngari iyo itemangwo yendio indemange tondu ona ndamiruta riu rucio no ukamikora kundu kuriku. Na magikirwo wona mwehariria mugiuke na o hindi yo makihaica ngari magithie tauni na magithiururuka kuu guothe na makiona gwa kwendia kiria akorwo ni injini kirauni uiro riu ona ni ndacimenyete ciendirio nginya gakembini noko gatigarite haria twaikaraga kaigirirwo mahiga na kari okagure onako kari okagure uguo riria mokire gathara-ini makinengerwo ngari merirwo moke na ndereba na rori ingi ya kugucia na makinengerwo ngari na ngari makiumagara nayo na kumanagia na hau yarehwo haria twaikaraga hau Kiamumbi yagitemangirwo indo ciothe aguri me hau riu wi ngari ni yatemengwo muthuri waku riu ndari na undu ungi Chang'a ni urakoretwo biashara ya coka thi tugicoka ni ugutwira atiriri riu kuma hau ugwika atia muguthie atia uguo mwirori iturorete thabari ya kwiturura kwa mwaro wa ithe witu Jennifer na ni thabari tuguthianga no rura kuri ni atiriri tukehere mitambo-ini itikira gushare uhoro uyu tukuganita hindi turaingira thiini wa introduction nigetha tuke ihinda ritari kunene ndukariganirwo ati ungienda guka guku gwitu nigetha kwiiturura ona kwaria maundu maria uiguaga no wende kumaria nigetha ngoro yaku yohokwo ihirwo ni kiundu ungienda guka kwira mundu wakuhitirie sorry kana mundu utuire ukuwite guka kumwira ni abatie gukuherera guku kwa Jahu Galaxies no kuo ungiuka warie maundu mau mothe ungienda gutuika kirathimo kuri ithwe namba itu ya thimu ni 0704 774774 0704 7747 ahinyiririku ukuhuthira open bill number iyo urona hau igithie na mbere utuike kirathimo kuri wira uyu ngai witu ni agugwika wega ri turacoka. Thank you mwirori ni twacokereria twina mwari wa ithe witu Jennifer okite guku kwa Jahu Galaxies ni undu wa kwiturura uratuga guku ni kuo mundu okaga ngoro inamite akona handu ngoro yake ikitirwo kuni kuo ukaria tuguthikiririe hamwe na ndungata cia Ngai iria ingi ngoro yaku igakiinuka honu. Karibu sana onawe uretikira gushare uhoro uyu ona thank you ni undu wa aria othe ma subscribe thiini wa channel eno Ngai aromurathima. Jennifer ati leo lori ni yendio na yarikia kwendio mbeca icio ciothe ona tangaga tutioe uhoro wa bengi tondu ciothe twacigite handu kamukebe-ini ka Miru uguo tuciikirite hau urikana ciari cigana ndingĩririkana ciarĩ cigana no rĩu ihinda rĩu ndũkuona ona 2020 ciarĩ o mbeca nyingĩ na nĩguo muthuri wakwa mathire ona mwanake ucio mendagia nake kaseti wetagwo Risky
na muthenya ucio kwanja niguo wari wake wa mbere wa kurara nja na magioka nake rucini na riria mokire nake rucini njira na kiundu itari ndona njirire tarehe mbeca iria ngimwira atiriri mbeca itikiri na thina na no tutigukiaria risk agithie tutigukiaria akinjira ndirenda ambe athie tondu turathie ro hamwe ngimuria ndurenda twarie no guthie na mbeca tutire na undu tukwaria iguru riacio gutire undu tukwaria horo iguru riacio githe ti ciakwa riu kiundu itari ndona na ndakarite muno ndaririkana mbeca iria ndanathukuma ona we atari na kindu ngioyo kamukebe haria kari ngimunengereria ngimuria ndukureka risk athie akinjira asa ona turathie nake ngimunengera na manyua cai ndakoretwo ndamekirira cai matiarugamire no guthie mathire na mathie ndacokire riu muthenya ucio niguo wari wa keri kwaga gucoka mucii kuma riria ndamumenyire atakwirite tondu handu atagucoka ni akwiraga haha ndigucoka umuthi na magithie Tanzania niguo kwagiragwo material na ni akwira wamenya ateri Tanzania na ndana riu ni mathie na ndananjira no muthenya uyu ungi ni ndathie kwa risk rucine na ndakora mutumia wake na njira araiguire makirana nikuo mathi makirana nikuo mathie mathie kuo tondu anga mbeca icio ni macinyuire muno tondu mathie kuo no radio cassette yokire nayo nene muno na tumibuto twa ciana ndari riu na mwana wa mugongo na ndari riu na mwana ucio icio no cio tuokire nacio no okanjirire atiriri ndakurehera indo nyingi muno na tondu urakarite uguo tondu ndirona urakarite ta mundu nginya ungigera ngero ri indo iria ndarehe riu ukwendia ona ukene riu nona amba kunjikira ngoro ya gwika atia kuhorera ukwendia nginya ukene ni thiku icio akorirwo athie wira wa njohi no akoretwo warehe thina na kunyitwo muno ni ndakoretwo ndahana riu ndiramerinda na ngithie gikomba ngigira ngicagura maskati mari na fashion muno hindi iyo mari mauru na ngiambiriria gutwarana kuu macamba-ini kwari camba na kuu tatu uguo ngiambiriria kumatwarana kuu macamba-ini na gikora ni no njikarite o wega tondu maninire hakuhi maninire kindu kiumia ni agikora njikarite o wega tondu ndagirire nguo na mundu ria wagurite gakembini akagurite anga ciringi 3,000 hindi yo gakembini gaka kahaha mbere na gatiari gakuwe uguo riria gokire gagikuo ni nie ndakorirwo nginengerwo mbeca uguo agikora ni ona ndafumite wega biu tondu ndatwara nguo ici kuria camba-ini iratharanwo gutharanwo mathikati maumite metagwo maurara maragurwo kugurwo na ni hindi yo na kuu macamba-ini mari ma square na kuu macamba-ini ri ni ui kuri andu maikaraga oro kuo tari kwa mucii mahetwo tunyumba kuo twatuya kahwa riu riria kingorire na akihenia indo macitiga tauni ni magathie kugira ri akorire ithuĩ tukĩrĩ o sawa na ngĩkĩona akĩrĩ o sawa tondũ kĩrendio kĩrĩa kĩarehwo haha nĩ kĩnene mũno na nĩ acoka kana tũmĩbuto twa ciana tũthaka mũno rĩu rĩ na nĩ ndahenio indo icio ingĩ cia kwendia ciĩ taũni rĩu o mũthenya rĩ ũraigua ndĩrenda 3,000 cia gũthiĩ gũkombora ngari indo icio citingĩkuĩka na kĩrĩa ngamuria kari indo ici citangĩkuĩka akanjĩra we nĩ ũrĩciona cioka
nuri ciona cioka uguo anjigirie uguo akiharagiria nginya riri ringi ngimenya gutire kindu giokirwo nakio no ngoro ni keni ngoro riu ni akorirwo ni kenire ugikorwo riu ndari wira araruta na riu hau turiri thutha wa mwene buroti iria kumenya ngari ni yaumire ri ni ambiriria gucaria uyu ni gucaria Kinyanjui na thigari uguo ri ni merirwo nginya kuria tuikaraga na moka na riria okire nie kindu kia mbere ndamwirire umenye na ni CID irari guku uguo guku no tuthami uguo kindu kia mbere ni guthama twathamire riu hau kia Mumbi tugioka Githurai na riu Githurai thiini ri mundu kumenya na ihenya haria arathameire ni kuritu uguo mwene nyumba ni wona riu ni atemba riu gutiri kundu ari hota gutucaria ima akirigwo ni gutucaria na tukihana riu bado guku Githurai tutirakiruga njohi riu arenderea na guthie tukwendia mikweria yake riu ni wacokerera no thutha wa gucokerera mikwe yo ri ni athiri uguo na hoka ciothe thutha wa guthiururuka he handu icemanagia he githaa gia kuhuruka mathiaga kuhuruka riu ugagikora ni story marakiria na hau niho muthuri wakwa acemanirie na mwanake wa mutariirie kundu atuire andikitwo na guku na manga custom-ini na akimwira ungicaria andu tungigira mbeca na okou no nguonie uria tungigira mbeca icio tondu gwi thebu na thebu iyo nginya batoni iria hinguraga ni ndimiui uguo mwanake ucio ni atuikite trustee ihinda riria ikarite kuu gwiciria ni ikarite ihinda inene muno na gatuika trustee wa kundu kuriku nake uyu kuigua uguo aramuria ni ta cigana akimwira ni mbeca nyingi no kakihe karugano kau ngimwira ko tangikiiganira ona kawira gaka urarutana no kega na ni no ndathi kwendia nguo akinjira ni ona ndui ndioi kana ni tugukionana na mwanake ucio hindi ingi ndirionire ta itarenda uhoro ucio no mathire na mbere na kuonana na mwanake tondu onake arutaga wira wa huka nake atigite wira nigetha oke acarie andu aria mangigira mbeca iriku acarie andu aria mangigira mbeca icio nake uyu ri no akiuya andu aria magikoragwo na mucinga mangikigira mbeca icio na agikorwo ni amacaria na ni monana na mabangana na marikania na ni maguthie nginya na manga kugira mbeca icio na ku custom-ini na ni magirire mbeca na mwanake ni amatwarire na agikimonia wega na agikimonia mwene nyumba akinyaga ndagika ino akinyaga thaa ici tondu no igua thabu ino i nyumba tondu mbeca andu aya marutaga wira wa kucenjania mbeca mihaka-ini uguo mbeca ici ri cititwaragwo bengi hindi ciothe cienyu tondu andu aya riu mararuta wira wa kuonjorithia mbeca iriku uguo mbeca icio ni magirire na magiuka mena mbeca nyingi muno ona gukorwa na kia ciothe ni makuire ngwire numirire karugano kauta ka pastoria wekaga ni makuire na acio ni makuire reke tuikare ro mwena we waku wa kwiiturura tutwarire hari muthuri waku mbeca riu ni makigira no anake matigukwira magukua baadaye bia ni mekuhuthira mathiite marena kiigana aici a micinga matiathiaga ingi mathiaga kindu ana kana atatu matiathiaga ingi tondu riu nuona ti maundu maingi aca ti maundu maingi tondu riu makiri na mucinga ri mari no mwe acio ni mari na micinga ti uguo muthenya ucio mathire kugira mbeca icio ndio mathire mari kindu andu ana no mucinga ti umwe aca hindi iyo anga micinga yari mingi Kenya ndioi ti uguo mathire maukire magutariria atia uria maingirire magutariria uria maingirire
Baadaye nĩngũtarĩrio nĩ mũthuri wakwa. Nĩmegũtarĩria maingĩrire hau na mĩcinga igana kana maingĩrire ona ũmwe. Maingĩrire ona ũmwe. Tatarĩria ũrĩa maingĩrire. Nĩ tondũ mũndũ andũ aya thaa iria mahingaga wĩra mwanake ũyũ nĩoĩ thaa iria mahingaga wĩra. Na tondũ nĩoĩ thaa iria mahingaga wĩra rĩ, akĩmaheire riboti yothe rĩu na akĩmonereria andũ acio na akĩmatwara nginya gũkuhĩ na mũciĩ, we agĩcoka gũthiĩ kũmeterera na kũrĩa magũthiĩ kũrĩa maraire, agĩthiĩ gũkĩmeterera kũu na akĩmeterera. Na rĩu ũrĩa makĩrĩtwo noguo makĩthire, tondũ we ndakũingĩra kuo, no nginya Barton nĩamerĩire nĩ namba cigana hingũraga thabu ĩyo na nĩ rumu ĩrĩkũ, githĩ ndakĩmahete ũhoro wega. Ũguo nĩ mathire na magĩkua mbeca, na makua mbeca ona matiainũkire othe na mbeca. Ũrĩa wakuire mbeca nĩ ũyũ wakwa, na waya angĩ rĩu magĩkĩroka gũka matarĩ kĩ mbia, matarĩ mbeca. Na rĩu matiathiaga me hamwe, mathiaga mũndũ kĩbia kĩ harĩa magũthiĩ gũcemania. Na rĩu mũthenya ũyũ ũngĩ magĩũka na magĩkĩgayana mbeca. Rĩu kumanagia na hau rĩ, mũthuri wakwa nĩaingĩra ngurubu-inĩ ya ũici, tondũ andũ aya arahete wĩra rĩ nĩmakena, tondũ aramaheire wĩra mwega wĩna mbia na ndũnarũga. Ũguo nĩakwambĩte kũrĩmĩra wĩra ũrĩkũ? Wĩra ũyũ. Ũguo nĩahanire nĩmakena. Ũguo ũrona mona wĩra rĩ, ona atarĩ na indo cia wĩra ciake rĩ, nĩmarĩmũheaga indo cia wĩra nĩkĩ? Rĩu indo cia wĩra nĩ mũcinga. Rĩu githĩ ti icembe rĩa mũndũ rĩetagwo icembe, rĩu nĩ icembe rĩa mũndũ. Ũguo rĩ, nĩguo gwagĩkinyire nĩmathiĩ na macoka na nĩmakĩgayana mbeca na nĩmambĩrĩria gũkĩmwetagĩra wĩra. Rĩu githĩ ndakĩingĩra ngurubu-inĩ ĩrĩa, ũguo nĩahana nĩatuĩka kĩ? Mũici. Rĩu nĩatuĩka mũici. Na rĩu nĩ mũici tondũ ona ndagĩka ya mũico nĩmakũiyanga nake nĩakũgũra wake. Nĩakũgũra wake. Nĩgwakinyire ihinda na nĩndaiguaga ũru mũno, tondũ gwitũ nĩgwaceraga andũ marĩ atongu mũno, andũ mena mbia mũno, na maracera na makari manene manene. Na nĩndaiguaga ũru rĩu ndarora rĩu kũrĩa maroka Gĩthũrai kwarĩ ta slums hĩndĩ ĩyo, na gũtiakĩrĩ nyũmba njega ta iria ciakĩtwo ihinda rĩrĩ. Ũguo nĩndambĩrĩirie kũmwĩra rĩu niĩ gũkũ ndigũikara rĩngĩ. Akorwo ũgũthiĩ na mbere na wĩra ũcio rĩ, niĩ kaba ngĩthiĩ gĩcagi, niĩ ngweherere, niĩ andũ aya matirĩũkaga gũkũ ndĩkuo. Rĩu andũ aya maroka, nĩũramenya maroka kĩ? Kũheana wĩra. Kũheana wĩra, we wandĩkĩtwo nĩ kambuni fulani na kambuni ĩno ĩkaheana mũcara hĩndĩ ĩna, na we nĩwe ũheanaga mũcara. Githĩ rĩu we tondũ nĩwe ũkĩheanaga mũcara, githĩ tiwe ũrendia mbeca ici? Githĩ ndũkĩũĩ nĩ cigana? Githĩ aya makua ndũĩ, na makua rĩngĩ marĩ atatũ nawe wa kana, nĩũrakĩmenya mũgũthiĩ na mũndũ cigana? Na no nginya makũhe tondũ nĩwakĩheana wĩra. Ũguo wĩra ũcio waheanagwo gĩthemba kĩu. Ũguo andũ hĩndĩ ĩrĩa ũrona andũ mena mbeca magĩũka rĩ, mokaga gũcaria mũndũ ũyũ, tondũ arĩ mũndũ wĩna gĩthomo kĩingĩ mũno, na arĩ mũndũ mũcori mũno, na arĩ mũndũ ũgũgũthikĩrĩria ũguo agagũthoma hakuhĩ nginya meciria maku thĩiniĩ, nake nĩgetha akinyĩria arĩa angĩ riboti kana ũndũ ũcio nĩ igua wĩ mwega kana ti mwega. Na nĩtwathire ũguo, na nginya ndagĩka ya mũico ngĩmwĩra rĩu ndigũikara gũkũ rĩngĩ, tondũ nĩndarugagĩra andũ acio mũno, tondũ rĩngĩ o nĩmahũthĩrire mbeca ciao ciathira, no niĩ tondũ ndĩna ciana rĩ, arĩa rĩngĩ nĩ ahiki mombĩte, nowe tondũ ndombanĩte na ciana rĩ, nĩwamenya niĩ nĩndakĩhotire kwĩbanga, akorwo nĩ mũtu ngĩkĩgũra mũingĩ na ngĩgũra kila kĩndũ. Rĩu ndũĩ aya magũthiĩ marĩ tau na ahiki thikũ cigana na mbeca ciao ithire. Ngĩmwĩra rĩu niĩ na ndikwenda rĩngĩ gũikara gũkũ, na rĩu akorwo ona ndũkũngũrĩra mũgũnda, rĩu niĩ ona no ndigwo wĩra ũcio waku rĩ, nĩ wĩra wa mũhĩrĩga ũrĩkũ, na ndingĩwenda
tondu ndurandeithia na tugithii uguo na ngihana ni ndatigana ni etikira ngacarie kiria mugunda ni tugucokeria ngatho mwiroreri ni tondu wore ukoretwo wi hamwe na ithui. Thank you. Thina mbere na gutufuata rugano ruru rimwe ni rurituhaga muno but turi oro hamwe na ni tuthiete wega. 0704774774 onawe ungienda guka kwiiturura ni 0704774774 ungienda go support Jahu Galaxies baada ya ritho riatha ria tuceragira ciana cia ndigwa ria tuceragira IDPs ona ndatuheaga mitugo kwa ria moka guku kuri ciana ciukaga citari na maithe kana manyina guku cikaria na ikanywa guku maundu mau mothe ukuhitukira paybill number oguo rona igithie thiini wa screen yaku na thank you muno ni tondu wa gutwenda na gutufuata. Riu muthuri waku na ingirire uici-ini biu akinjira riu ri utindaga ugikiheana uhoro wa migunda waiguite ni kuyendagio ndui riu kwao to ni Kiambu gutikire migunda iyo mingi ndigutiari migunda iyo mingi ya kwendio ngimwira wenjira kana no gucaria mbeca twambe tugure handu ona korwo ni nyumba ya nyeki ngaka tondu riu wira uyu muraruta ni ndirona atiriri ungiona thina ungindiga ruo-ini runene muno na niguo na kinjira akorwo ni ui kundu ona ni mwanake murata wake wanjirire wetagwo Wacira kinjira akorwo wa matu ni ui kundu kungiendio mugunda ri thii ucarie ukiona ona akorwo kinyanjui atari mbeca ni ngumukombera mbeca uthii ugure na akinjira bata we ni umenye uria kubanga ciana ciaku na uria ugucitiga na nie ngihota kubanga ciana ciakwa ngicitwara kahawa cukari gutiakitwo hindi iyo niguo cia icio ciakagwo ciambagiriria kwendio uguo muiritu wekaga ati hau arutaga wira wa kuhingurira ngari hau ri twaturaga nake Kamae na twari ndugu na tondu ni ari na muiritu wa wira ri ngitwara twana twakwa kuo na ngitutiga kuo na mugunda uria njikaraga ona umuthi ndiaucaririe thiku igiri tondu ndathire to muthi na ndakinya mucii gwitu ngira baba witu ni ndaiguaga na kuuga turi ni kwendagio migunda na ona he baba munini wagurite kuo uguo ni ndari na kuru ati gwi kundu kwendagio ngira baba witu andware gwa tata witu anyina umwe twari ndugu muno thie ngamugeithie na tondu ni ndamuhe riboti ri rucio ri ndacoka Nairobi ri akiona riboti yo yothe ndagukindehera na turi ithiero tugikinya handu ndaraca-ini handu he rui rwitagwo rwa Thuruturu tugicemania na mutumia waumite ona kuu Gaturi magurite mugunda na kuu Gaturi muthuri wake ari mwarimu riu okite kwa nyina wa muthuri wake akararirira na kuu riu magicemania na baba ni moyaine riu ngikigua mageithania akimuria mutumia wa Christopher wi mwega ni kwega ni urokite kugeithia aciari ni ndirokite kugeithia aciari na ithuĩ ri twathie ndatwara muiritu uyu wakwa akageithie tatawe haha murimo itanjira atiriri na kuu kwanyu Gaturi ri ni wiguite mundu ungiendia kamugunda akimuria kaigana atia rongu baba witu etagwo rongu ni kuraiha kaigana atia rongu akimwira ona ndigukwira kaigana atia tondu uri urendeha haha ngimwira ona ungiona ikaigire ona kana ithatu inyitanite ni njega akiuga kamugunda karia njui karendio ri na mwene na bata biu wa kwendia ri gatikinyite uguo ni ike mwe na nuthu na karari kagurwo ni muthuri wakwa araga mbeca inyitanite na mwene tondu ni mwarimu ri arenda cinyitanite tondu arendia atia no agutwerethera
baba akĩmũũria atĩrĩrĩ, na rĩu tũngĩmuona atĩa? Akĩmwĩra, ĩhĩ we Rong'u-rĩ, githĩ na kũu kĩanda ndũkũĩ? Githĩ ndũĩ thukuru ĩrĩa ĩtagwo Ititũ Primary? Wathiĩ kuo-rĩ, ta thiĩ uge wĩtĩrwo mwarimũ wĩtagwo Peter Kĩrũnyũ. Wauga wĩtĩrwo-rĩ, ũmwĩre nĩ niĩ ndĩragũtũmire kũrĩ we. Ũguo rũciũ rĩu wandi gũcoka Nairobi, ngacoka tũkamba gũthiĩ Ititũ. Rĩu nĩ ndathiĩ baba ndiga gwa tata, na ndiga gwa tata twarĩkanĩra rũcinĩ tũgacemania thitĩnji rĩu ya gũthiĩ na kũu kĩanda. Tũgwĩtaga kĩanda, na tũgĩcemania rũcinĩ rwa tene mũno. Na ngĩkĩra na tũgĩgĩthiĩ nginya thukuru, na baba agĩthiĩ akĩũrio ũrĩa erirwo. Na mwarimũ tũgĩtĩrwo. Na twetĩrwo mwarimũ-rĩ, twaria na akĩmwĩra nĩ mũtumia wa Christopher ũramũtũmire-rĩ, agĩtũria kana nĩ tũkwenda gũthiĩ kuona. Tũkiuga ĩĩ nĩ tũkwenda gũthiĩ kuona. Tũgĩthiĩ tũkĩona mũgũnda, agĩtũthiũrũrũkia. Onokorwo wĩna kĩhurũrũka-rĩ, nĩ ndawendaga tondũ kamũgũnda kau gatiarĩ mũgũnda wa kũrutwo mũgũnda-inĩ ũngĩ karĩ ga transfer. Ũguo na ngĩona nĩ kega tondũ nĩko koneka, kana kena kĩhurũrũka nĩko kamba kuoneka. Ũguo-rĩ, kamũgũnda gaka tũngĩgũra-rĩ, tikoru. Tũgĩgĩthiũrũrũka, karĩ gĩthaka gĩtumanu mũno mũno, na kũu Gaturi nĩ kwarĩ thaka ndumanu mũno mũno, na ũmũthĩ ũyũ no gũkoragwo nginya na therũ. Na tũgĩgĩikara handũ thĩ kanda-inĩ harĩ na kawĩtima, na tũkĩambĩrĩria kwaria ũhoro wa thogora. Na twaririe ũhoro wa thogora na mũthuri ũcio na baba na tũkĩrĩkania, na ngĩmũũria gũkũ mũgũnda ũgũranagwo atĩa. Agĩkĩnjĩra mũgũnda gũkũ ũhũthĩire gũthiĩ kũgũranĩrwo gwa cibũ, nĩ tondũ cibũ nĩwe ũĩ kana wĩna mũgũnda ũngĩ, na nĩwe ũĩ bamĩrĩ yaku. Twathogoranire kamũgũnda kau gagĩkinyia ngiri 57. Gagĩkinyia ngiri 57, niĩ ndarĩ na 30 already. Nĩwona nĩ ndonaga ona nĩ kagũrĩku. Ũguo na tũtigũcoka rĩu na baba na kũrĩa mũciĩ, ningĩ ngĩoya ngari ngĩcoka na Nairobi. Na ndoka ngĩkinyia riboti na ihenya mũno, tondũ ndamerire mũgũnda nĩ woneka, na nĩ mbeca cigana ũna, na tũgacemania gwa cibũ Friday, gũcemanagio Friday kana Jumaine. Ũguo nĩguo tũgacemania. Mbeca ona ciĩkuo. Mbeca-rĩ, mbeca ona ndarutĩirwo hau njikarage nacio. Na mũthenya wa gũthiĩ, no taxi tuoire. Tuoya taxi tũgĩgĩthiĩ nginya wabici, na tũgĩkora rĩu baba nĩ okire. Ndũĩ gũtiarĩ thimũ, nĩ irĩko gwakoragwo nacio nũmu. Tũgĩgĩkora baba nĩ okire, mũthuri ũcio nĩ okire, my brother nĩ okire nĩ ũndũ wa kũrũgama mwena witũ. Ũguo na mũgũnda tũkĩgũrana, no kĩrĩhwo cash ngiri 57. Hĩndĩ ĩyo ngũrĩte nginya kamũtĩ gothe ke mũgũnda ũrĩkũ. Mũndũ ũyũ ũngĩgũra mũgũnda mĩtĩ nĩ ĩtemagwo. Na hĩndĩ ĩyo bondi yathiagwo Kahuro. Ũguo-rĩ, yathirwo bondi ĩmwe tu mũthenya wa bondi, rĩu gĩtagatĩ-inĩ kĩu akĩnyitwo. Ũguo no agreement ndĩnacio nyũmba, no agreement tu ndarĩ nacio nyũmba, tondũ twarĩkia kũrĩha mũgũnda ũcio, thutha wa ihinda inini gũtanakinya hĩndĩ ya gũcoka bondi, nĩ mathire handũ kĩrabu-inĩ o Gĩthũrai. Na marĩ inyuĩro-inĩ, tondũ nĩ acokire kũndarĩria, anjĩrire atĩ mwanake ũmwe wetagwo wa Kĩhũni arĩ ndereba ya matatũ. Ũyũ nĩ athire gũkĩra na igũrũ athiĩ kahinda, mwanake ũcio akĩmũtega na kũgũrũ. Amũtega na kũgũrũ akĩmũria, nĩkĩĩ mũthuri? Akĩndega na kũgũrũ gĩthemba kĩu atĩ atarĩ mũndũ mũka ũratega.
nake mwanake uria akimurehera thina akimwira we kuma wagia mucinga wetiire muno riu kuma wagia mucinga ndukareka twarie riu no amenya uyu akihahuka na kirabu kiu anjiraga kihurite thigari cia Kasarani gietagwo Aniko Peter ona muthe kiri oho na kihurite thirikari ya Kasarani uguo ri uyu agitua ndanamaka agitua no uyu no kwaria ararie muriu agicoka gitiini agikara thi agitiria aria mari nao njohi nie ndire kuo ndi gicagi thiete kurutithia wira kuria mugunda uguo still wiki tondoragia ingiono handu ha kurira kwehehera acokire o nyumba niametiria mundu mucuba athire tari kahinda thie akiumira murango wa thutha agithie nginya gwake akigira mucinga wake agiuka naguo oka naguo agikara thi agikunda njohi yake maita meri matatu akirugama akihura mucinga iguru mundu wothe wari kirabu kiu agiko ona aria mauma nao magikoma agikora mwanake uria akimuhura rithathi yada mara nimo maitekire thi mara maitika thi Kinyanjui akiuma agithie o kahora riu ndamenya andu ni makomete agithie o kahora agithie nyumba kindu kiria arutire no album hindi yo tutiakiguraga ma album ma gwikira mbica akiruta album na kanyamu gake na akihinga nyumba agithie kanyamu gake ni kuga katu o mucinga ucio aruta naguo wira githe agithiera tareke tuke mwiroreri nigetha tuthi na mbere na rugano ruru mundu ni aruta album na kanyamu gake na ni ethiera rugamo ro hau tuke ndukariganirwo ungenda guka guku gutucera kwiiturura anything that you want to talk about 0704 774774 0704 ungikoni utwite Njero Thiga you follow Njero Thiga Jahu Galaxies na nowe na ringi ni ucaragia handu ngitwara indo cia kuheana. We have a CBO by the name Jahu Galaxies. Woka guku gwitu urehe kiria giothe ukurehe indo icio ni tuguthi guciheana na ni ukwirathimirwo ni Mwathani. Gu subscribe channel eno tukwiraga wega muno na ni ministry gutiri udungi. This is not a revenue generating ati kindu tuigite gia guthondekaga mbeca. Tukwiraga nginya mbeca iria hagwo ni YouTube tucicokagia hari uguri wa indo cia andu aria matari no hoti ciana cia ndigwa andu aria menjera maundu mau mothe tukameka nigetha Mwathani atwirathimire. Ndukae kwaga kurathimwo ni Mwathani ni turocoka thutha hinda ritiri kuraya.